Beth Wanjiru wa mĩaka 13 na mũratawe Lilian Wanjiru nĩ amwe a arutwo arĩa mareharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ, na erĩ aya nĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Maragi. Marĩ hamwe no wĩcirie nĩ ciana cia nyina ũmwe, no mũrimũ nĩguo ũmatĩtie ndũgũ yao. Nĩ ũndũ wa mũrimũ, Beth na Lilian nĩ maceragĩrwo gũthiĩ thukuru na rĩmwe magatĩra kuona thĩna ũrĩa marĩ naguo nĩ ũcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ. Makoretwo mategũkorwo cukuru, rĩmwe nĩ kũbatara ũteithio wa thibitarĩ ũrĩa rĩmwe wagaga na magaikara mũciĩ. Ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩa ona ciana citũ igũthaka hĩndĩ ya PE, ciana icio itingĩthaka, igaikara ciĩ njitengete tondũ we fear ona rĩrĩa mangĩthiĩ gũthaka kana no matuĩke affected. Aciari ao arĩa marutaga mawĩra ma ciĩbarũa nĩ matarĩirie moritũ marĩa mageragĩra o mũthenya ũreri-inĩ wa ciana ici ciao, makiuga nĩ maremereirwo kũmatwaraga clinic ta ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ nyonete ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ na mwana ũcio ndĩretwo nĩ mwarimũ thukuru agwĩrĩire kuo, oka mũciĩ akagwa tũgathiĩ no ũtukũ thibitarĩ thakame nĩregire gũkĩra. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo njetereire mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩtĩkĩra kũrũgama na mwana ũcio andeithie. Nginya kũrĩa ndarĩaga o wikarĩte ũraigua BP ĩrĩ igũrũ, niĩ ngaigua nginya harĩa ndutagĩra wĩra rĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndĩrendeka mũciĩ kũgĩra mwana ũrĩkũ, kũgĩra mwana ũcio, niĩ ndamũgĩra rĩ nĩ tũthiĩ, ona rĩmwe nginya nĩ njagaga nginya tigiti. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, nĩ magegetio nĩ wendo wa arutwo aya erĩ wa kwenda gĩthomo na marĩ na thĩna, na nĩguo meke kĩgeranio ta arutwo arĩa angĩ marabatara ũrigitani wa naihenya. Kũhũrwo mbica na kũrorwo cirokaga around 25,000 for each. No main surgery o irima rĩmwe twĩrĩtwo kũndũ ta Karen Hospital it's 1.2 M. No Kenyatta no ikorwo ĩ cheaper korwo no gũkorwo kwĩna NHIF. Unfortunately aciari matihotete kũrĩha kinya magana macio matano marĩhagwo monthly because they cannot even afford bread on their table. Kĩroto na kĩoneki kĩa arutwo aya erĩ nĩ gũgatuĩka arigitani na rĩu marahoya ũteithio nĩguo marigitwo narua. Ndoka thukuru nĩ njiguaga kũnoga na nĩ ngwenda ndeithio nĩgetha hone. Ndaneneha ngenda gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩgetha ndeithagie arĩa angĩ arwaru ta niĩ. Na nĩ ndĩrenda mũndeithie nĩgetha ngoro yakwa ĩthiĩ ĩkahingo ĩgekĩrwo baibũ, na ndĩrenda gũteithĩrĩrio nĩ andũ a Inooro TV na andũ aingĩ mangĩenda gũka kũndeithia no moke mandeithie. Ndĩharĩirie kĩgeranio kĩa KCPE na okorwo nĩ ngũkorwo ndahona no njĩke nĩngeka kĩgeranio ta ciana iria ingĩ. Gatagatĩ ka arutwo 41 arĩa matanyĩte gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragi, erĩ nĩo marĩ na mũrimũ wa ngoro na maugĩte matigũkua ngoro na mena itanya rĩa gũkahĩtũka ta arutwo arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Maragi Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.